Mwiroreri wa Kameme TV o hariri amukira ciakwa cia njuguna wanga kuma guku DSM Place Kameme TV na mushino wa Ngundu na Uikaro na umuthi turaria uhoro igi commercial leasing no kuririkana kiuma ikigoretwo ngikia ciugo nene cia kimunimoni ona umuthi ndigukinyagia hau datira ni commercial leasing turaria uhoro igi uria ugikorwo mugunda ti waku no wakorwo kiamukira no reke ndigateterithie tondu thini wa studio dina jamba hurani jamba ona cemania nayo jamba igutariria macio na njira njegega kungiranie njuguna wanga mutangathi fafaitu bona njuguna yes ucio ni mwiroreri wa Kameme TV ni akorwo ajihokete ati o hwaini ni ndimwira maundu mega umuthi ndi nawe haha mugeithie mwire kiria wikaga uria witagwo na makiria ona kuria umite. Ni ngwenda kugairia mwiroreri wothe wa Kameme TV in 47 counties ni njuni mwiroreri wa 47 counties thini wa diaspora maritwa makwa njitagwo wakiri Mburu machua guciarirwo ni kuria githunguri kia wairera githunguri thini wa Kiambu county na no kuo turarutirania na andu a githunguri wira muingi na riria itari githunguri ni ngorwo ngimacirira magotini nigetha tuhote gutwara itura riria githunguri turanyendete muno na mbere na ndingikiriganirwo ni kumageiria ni andu a bata muno ni manjiraga ingiuka guku ingiraga kumageiria menye kuria nguinuka na ta muthuri ukoretwo akirora uhoro wa migunda muno witagwo wa Sera bwana Njau akaria muthuri-ini gathiru-ini ni muthuri wa bata muno na muthuri ungi witagwo Muita ni athuri makoretwo makirima na njira nene muno tuhete gitio na andu ingi makiri kuria komuthaina githunguri aya ni wega muno icio ni cia kuria githunguri ni njuga ndi njuguna wanga na ikuru ni kwa muciendire ndariganirwo amu kuria umite ni gutua kuria ugathie okorwo wina kindu enda gutwariria okorwo wina kindu kiuria o giothe na ningi okorwo enda gukorwo kiamukira namba o yothe ya mundu othe tuikarite nake thini wa gite ici no okorwo kingira thini wa Kameme TV Kenya Facebook na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi kwandika ndumiri kugira namba 2112 na ona ungingira njuguna wanga Facebook na Twitter ujurie kiuria kiu ndingia gucokia tondu ira wakwa ni kumenya na gukwira wakiri Mburu machua turaria uhoro igie commercial leasing ritwa riri kuri shosho witu ni ritwa inene muno kinene kiria amenyete ni uhoro wa majeneti na haro no ni enda gukorwo kimenya maundu maria mareka thini wa bururi tha ici commercial leasing ni kugate reke njuge bona njuguna mugunda ni kindu very emotional ni twende wakiri maundu maria turona ni turona kinya njuragano turari makuria magotini ukaigua mwanake ni oraga ire ni undu wa mugunda ire ni oraga murio ni undu wa mugunda ko muda ni very emotional na njire mwiroreri witu indu tukiheo wiyathi Kenya twari andu ta milioni 10 umuthi turi andu milioni 45 na mugunda ndurane hano population ni raingiha koguo ni wega tuhote gukorwo tukigeria tukirora uhoro wa migunda na turore na undu tukurora uria wanjiku kana mukenya gukorwo ke benefit na mugunda ria wiho tukimenyaga migunda dinenehaga koguo no gia tumihurire na njira iria yagireire na kiuria kiuria horo wa commercial leasing ni uria tugaga mugunda no ukorwo tugakumbwo na njuguna no ukorwo no urio kore mundu muri mwandikanire mandiko mega umwire tondu riu nie ndutaga guku kwa Kameme na mugunda ndina mugunda kuria na Ikuru mugunda no ngunengere twandikanire nawe nigetha uhuthagire ni no kanya mundu rionaga kuria M-Pesa ine wanjikiria mwisho wa mweri tondu mugunda wako ni ureka atia na no wega tulore uguo tondu to nginya bona njuguna iru tuhote gukorwo twina migunda ni twi migunda ni very expensive particularly ta guku Nairobi na mienere kuhiriria Nairobi koguo ni njugite na ni tariu kuria gwitu githunguri twina program nyingi muno uria turageria gutara andu ni njikarite na mawakiri aria ndutaga wira nao ngaikara na ataalamu wa migunda tumenye tuone gutire tiri gutire handu hatiri hangiurira gikorwo tuhote kurima koguo he program tureka na ni njui ni tukwira manongo mihutiria mwiroreri nigetha kinyana kuria kungi tuhote gukorwo tugika program icio ngenda kuria ni kuri mithemba ya commercial leasing ndugumita ugo tondu ndikimethera ritwa ria Gikuyu na commercial leasing iri mwena-ini wa tiri kana ni nginya mwena wa Uikaro nyumba tukiaria horo igi miako reke tugeria tuige horo wa commercial leasing no nginya tumirore na miremba mingi muno tondu urakombora mugunda no ukombore mugunda wa mundu gwitwo national government rule and national commission he migunda iria manairwo ni constitution ino twahitukirie 2010 nio makorwo makirora migunda iyo koguo kwi undu ungihota ku engage national land commission nigetha ukombore mugunda ni kuri migunda yanengerirwo county government riria turahitukirie constitution na ni tui kuringana na new constitution bona njuguna twina thirikari 48 tondu twina 47 county government
government na twina thirikari ingĩ ĩtagwo national government kũu no ũkombore mũgũnda wa county government no ũkombore mũgũnda wa multinationals kwĩ multinationals iria ciũkĩte gũkũ ona tũtahetwo wĩyathi nĩ marĩ mĩgũnda gũkũ icio nĩ kambuni iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri na nginyagia nja iria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri na iria ciĩ nja mena mĩgũnda gũkũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mĩgũnda yao makinya rĩngĩ no mende kũneana makanengera andũ nĩgetha for better utilization nĩgetha ĩhũthĩrwo wega ĩyo no njĩra ya gũkombora mũgũnda na finally nĩ kũrĩ individual commercial leasing tau no ũkorwo na mũgũnda waku no ũkorwo na nyũmba yaku no ũguo woria nĩ kĩũria kĩega tondũ rĩrĩa tũraria ũhoro wa commercial leasing no ũkombore mũgũnda ũtarĩ na kĩndũ no ũkombore mũgũnda wĩna irio na no ũkombore kinya nyũmba njake koguo na nĩ tũhutagia tũkĩaria ũhoro wa commercial leasing nĩ tũhutagia mĩgũnda yo mĩenyewe na tũkahutia mĩako na tũkĩhutia tũrĩa kinya mining tau ngĩri kũrĩa gwitũ Kiambu County kũrĩa Juja no ũkore kũndũ kũrenjwo mahiga andũ nĩ mathiaga ũgathiĩ ũkoiga nĩ ũkwenda kware nĩ gwĩka atĩa ũcio no mũgũnda no njĩra ya gũkorwo ũkĩkombora mũgũnda ndĩna ma nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũkorwo o thengia wa commercial leasing he njĩra ingĩ mũndũ angĩkorwo akĩgwatĩra mũgũnda no ona ũtananjokeria kĩu rĩ no nyende kũria mawatho nĩ manjĩtĩkĩrĩtie ngombore nyũmba ngima mũndũ ake nyũmba ndĩmĩkombore yothe na niĩ ngomborithanie gũtirĩ kĩndũ kĩgirĩtie bwana Njũgũna tugaga rĩrĩa wakorwo wĩna nyũmba ta ĩno tũrĩ ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũrĩa wakĩte nyũmba ĩno tu ũrutagĩra biacara gũkũ na no ũthiĩ wĩ Njũgũna uge nĩ ngwenda gũkombora nyũmba na nyũmba ĩno tondũ ndingĩhota kũmĩhũthĩra niĩ ndathiĩ ndekĩra kameme TV na programu icio ingĩ nyũmba iria igũtigara rĩ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũiga biacara ya mũrembo ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie no most important nĩ nyenda kwĩra andũ no nginya mũkorwo mwandĩkanĩire agreement na moko na magũrũ what worries me bwana Njũgũna nĩ andũ ndĩrona makĩandĩka agreement magathiĩ na hau nyunjure magathiĩ makerwo nĩ broker handũ ha gũthiĩ kwĩ wakiri reke twandĩkanĩre rĩu agreement nĩ ĩkandĩkwo kũringana na kĩwatho watho nĩ ugĩte agreement njega ĩna moko na magũrũ ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo ĩhana no rĩu nĩ ũndũ wa Kenyans tondũ ignorance na kwĩragwo ignorance of the law is not a defense na mandĩko nao maratwĩra Hosea 4:6 andũ akwa mũraga nĩ gĩũka atĩa nĩ kwaga ũmenyo na Mũrũngu akoiga if you think education is expensive try ignorance gũtirĩ kĩndũ kĩgoro bwana Njũgũna torimũ na ndĩnjũĩ nĩ ũĩ andũ aingĩ mũno na mũndũ ũratwĩrorera nĩ ũĩ andũ aingĩ mũno mathũkĩtie indo ciao personal indo cia family nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo ũrimũ na nĩkĩo tũraiga nĩ wega andũ makona expert wenda ngorwo nĩ kwandĩka agreement ĩyo ndiwone wakiri na kĩrĩa kĩratũmakia mũno twĩ professional thĩinĩ wa Kenya ũrakora mũndũ arwara handũ ha gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ agathiĩ kuona pastor ũngĩrwara bwana Njũgũna wagĩrĩirwo gwĩka atĩa kuona pastor ũngĩgĩa na cira gũthiĩ kuona ũ wakiri ũngĩenda gũthiĩ thukuru gũthoma gũthiĩ kũ kũrĩ mwarimũ thukuru na ũngĩenda gũthiĩ matu-inĩ gũthiĩ kũ kanitha kwĩ pastor nĩ tũrenda kwĩra andũ magathiĩ makona mũndũ tarĩu kwĩna andũ maratũteithia mũno ũhoro wa mĩgũnda ũhoro wa metagwo masurveyors andũ expert ya mĩgũnda nĩ wega ũkĩrora mũgũnda ũcio waku ũtanamba gũkinya ikinya na rĩmwe ũgathiĩ ũgakora expert tondũ andũ nĩkĩo marathoma mĩaka mĩingĩ mũno ũkaigua mũndũ athomete nĩgetha atuĩke surveyor atuĩke wakiri ena ũgĩ naguo na nyendaga kwĩra na nĩ ndĩrera andũ wa kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri nĩ ndĩndaga ngĩmera na ndĩna mũnyaka mũno kũrĩa gwitũ Gĩthũngũri ndĩna andũ ũgĩ mũno amwe gũthoma gĩthomo kĩa marũa amwe mathomete gĩthomo kĩa marũa mena ũgĩ wa mũciarĩre na nĩ tũraikara rĩ ũngĩkora mĩcemanio ĩrĩa tũrakorwo nayo tũkĩũria tũkũhũthĩra mĩgũnda atĩa nĩgetha tũhote gũtirĩ mũgũnda ũgũkorwo ũkĩũra nĩ andũ a bata mũno wakiri no hagweta ũhoro wĩgiĩ watho wĩna moko na magũrũ thĩinĩ wa commercial leasing nĩ maũndũ marĩkũ macio kaingĩ andũ arĩa makorwo makĩingĩra kana nĩ thĩinĩ wa commercial leasing ya tĩri kana nĩ Uikaro nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ rĩrĩa marandĩkanĩra makorwo makĩhĩtia kaingĩ maũndũ maingĩ mahĩtagio bwana Njũgũna wang'ang'a nĩ kĩndũ gĩtagwo kwamba kũmenya rĩrĩa ũrakombora mũgũnda no nginya ũmenye mũndũ ũcio ũragũkomborithia kana nĩwe mwene mũgũnda tarĩu no njũke gũkũ rĩguo ũnjĩtaga gũkũ ũnjĩre nyũmba ĩno nĩ yaku niĩ ndĩ wakiri ndagũkorwo wanjĩra nyũmba ĩno nĩ yaku he ciũria iria ngũkũria wambe ũthiĩ ũndehere kĩbandĩ gĩaku nyone ngũmenye wega tondũ kĩbandĩ nĩkĩo kĩmenyaga Kenyans woima hau njoke thiĩ gwĩtia kĩndũ gĩtagwo LR number ĩyo tũmĩtaga land reference number nĩgetha nyone nĩyo ĩkoragwo ĩ title deed nyone nyũmba ĩyo kana nĩwe wĩkĩte atĩa wandĩkĩtwo kuma hau ndona nĩwe wandĩkĩtwo nyũmba no nginya ndeng'ere kũrĩa kwa lands office thiĩ njĩke kĩndũ gĩtagwo search nĩgetha menye kana nyũmba ĩyo Njũgũna nĩ akombete rũni nayo kana nyũmba ĩyo Njũgũna nĩ akomborithĩtie mũndũ ũngĩ kana nĩ endetie no nginya ndore maũndũ macio kuma kũu ndamenya mũgũnda nyũmba nĩ yaku rĩu nĩ tũgũcoka tũkĩrĩkanĩre ũkũngomborithia mĩaka igana tondũ no ngorwo rĩngĩ ndĩrenda kũmĩkombora mĩaka 20 tondũ ndĩna andũ akuma kũndũ gũtiganĩte mekwenda biacara tondũ wĩkaga ũguo bwana Njũgũna na nĩ maũndũ tũrona ũgathiĩ
tukathie tukacemania na haha njoka njira ni gukomboreria mugunda wakwa ngathie ngahanda rira ndahandire irio ciagirite muno kana ndaiga biacara ya shika muno ugoka njira riu wakiri ndirenda mutumia wakwa turaikarire nake nde hwaya roiga no ende mugunda uriku iu hindi ona ndinakorwo ndarira mugunda ndekete atia hindi o tondu nuona biacara ndaiga ni yambiriria guka wega muno no ko ni twandikanire na wega kwira nie wa ngomboreria miaka 5 iu ona biacara ona mutumia wakwa ndia kwire kana murugu ndia kwire no ende biacara iyo ukumwira ni wega muno no etera mundu ndakomboretie risi yake ndikite atia ndithirite koguo ni wega mugakorwo muiguithanitie ni risi ya miaka igana ni mukuiguithania ni mbeca cigana wagirwo gukorwo ukirihaga kana ni kimwaka kana ni quarterly kana ni kimweri uria mukuiguithania the key thing kana ndure wa bata muno ni gukorwo mwandikanire na mukaiguithania na agreement ikandikwo ni expert ikandikwo ni wakiri nigetha wakiri akorwo na copy imwe ora kombora gakorwo na copy imwe no uria kumboriretie agakorwo na copy kihoto nigetha kionekane tondu kiragwo kihoto kiunaga ki utamugete ngenda kuria atiriri commercial leasing ni kihonia gia thina uria twina guo thini wa miena ya irio na uikaro na tungihota atia kuiguithia a Kenya makorwo makihimbiria commercial leasing ni kiuria kiega muno bona njuguna na njire mwiroreri witu tidwo ndene nitugire tukiambire tungihota gukorwo twina migunda na migunda ni tui ina goro muno kundu kutiganite no taru ni kwagire murimu guku bwana njuguna thiini wa Kenya ati urakora wi America Kenya no atwikire citizen uikaraga London uikaraga South Africa uikaraga guku Nairobi no ina mugunda na Ikuru riu urakora mundu wi America we mbeca ciothe alacio akagura mugunda na ti mugunda karima niyo migunda iro rari gukora atwikire ithaka ni urakora niyo migunda ire Kenya mikora ihithaga kuria matura-ini ukigwa mundu agura plot Nairobi gutiri undu ekaga nayo uria turera Kenyans ugikorwo wina mugunda tocio ina ni mugunda wa kugairwo utigirwo ni muciari kana ni mugunda ugurite no ona no ukorwo ni ukomborete no riria wakombora ucoke ni wona wira waigwe ni wetwo South Africa na ni urakomborete mugunda miaka 10 no uriwite mwanake tori omwire mugunda ndirakomborete kuria Kasipuru Kabondo ni ndagukomboriria kinyangeka atia kugura turera Kenyans ugikorwo wina mugunda na ni program twambire kuria githunguri ni turera andu tondu taru ni moigwa kwina ngaragu ya irio na andu na Kenya tugaga agricultural community na gutire kindu painful bwana njuguna gutire ngaragu wiruo ta ngaragu ya nda koguo ni turiga tutirenda kuona taru kuria gwitu githunguri na Kiambu he ngoragwo ndi chairman bwana nganga wa ruhonge rwitagwo Inter Counties Progressive Society IPS ngoragwo ndi founder ndi chairman na kindu kimwe tureka ni gutara andu horo wa mihurire ya migunda teyo ritagwo commercial leasing tundu ingi ni maruka magatwira no nyende mugunda no mundu ringi ni mwanake munini aroimire university ni muiritu aroimire college na ni aramenya te ugiro akinya magadeti matiganite ni makoretwo makirehe kindu giretwo smart farming riu makanjuria tondu ndirenda kurima ri na mugunda ndirerwo ni milioni 10 kana milioni 2 what do I do ura tura ma advice na ni turiete na ni ukuigua guku kinya kwa media ni turiga aikorwo wina mugunda na ndurahurira ukio turehere twandike maandiko mega mena moko na maguru nigetha mugunda uyu riu tuoya ri anake amalo ma university mariga gutire na mawira iritu amalo ma university ri maoka tukamanengere mugunda ucio indo iria mari producer kana mari cokaga mageka atia nicio mari hotaga kuriha na makahota gwiteithia tondu gutire kindu kuna indo igire kuria gwitu githunguri tutirenda kuona mugunda ona ike ona emwe kana nuru ika ya indo riria andu marakua ni ngaragu tukoiga nigetha mugunda ucio guteithie ngo wira Nairobi na mugunda ucio ugathi ugatunengere ugatukomboriria na tukire na andu metagwo value andu mathomeire tukumenya mugunda uyu irie no value ni mbeca cigana ona watunengere tukandikanira ni ugugitwira ringi ndo ukiuge mugunda wakwa ndikwenda ukihande kahwa kana murimu kihande maybe heijo tangenda kuri andu marahande indo tabangi ni tukwandika maundu macio nigetha migunda uyu nigetha na anake na iritu manarikia form standard 8 makarikia form 4 makarikia university na tugoka tugaikara thi totally ndakuritira twali guko tari ndari umwe twali na president riria oimaga kuria Mombasa na SGR miugidi icio tondu iroka ina container nyingi muno umenye kuria roima Mombasa kuu ni andu ni kuria mariaga ni kundu gwa tourist ni turabanga na andu agwitu githunguri na Kiambu makorwo makuritie indo ta hoho indo ta broccoli indo ta karati makorwo makihuthira migunda iria wegega makahurira wega nigetha indo icio tondu gwitu irue githunguri tukuhiririe Nairobi muno indo icio cia kinya haria cio kimawigi kinya mathaa mana cia Mombasa ni irio very fresh na already ndina team nene muno i Mombasa na Malindi ya gwetha marketing ya irio ici na indo ici gukuria bwana
bwana Njuguna nĩ mĩeri ĩtatũ ĩna irio icio mũkagenda mũgeka atĩa nĩgetha yuthi na andũ anini na atumia ona thuri makorwo me engage. Haya wakiri ndĩrenda tũcomoke kuma gĩthũngũrio hanini tucokererie na ciĩgiĩ watho thĩinĩ wa commercial leasing no macio ndĩrenda tũkorwo tũkĩarĩria thutha wa gũkunda maĩ maya me haha mwĩra ũrĩa kamenya ndũgathiĩ haraihu nĩ thutha wa ndagĩka citarĩ coho tũkorwo tũgĩcoka na ciĩgiĩ commercial leasing na makĩria.